Amanete njithaga Simon Maina kuma Nyahururu. Wa mbere ni kwendithĩria former deputy president kuhona kwa naihenya. Wa kerĩ mogarũrũku marĩa mekĩka, ithuĩ twĩ ta Gen Z tũtirenda kũmenya nũ wĩ gĩtĩ-inĩ, nũ wekĩrwo na nũ warutwo. Bata ũrĩa ithuĩ twĩ naguo nĩ mbeũ njĩthĩ mone mawĩra, tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere, na especially ona haha Mũrima. Barabara iria ciothe cianjĩrĩirio gwakwo, reke twanjĩrĩrie kuona tondũ nĩ magĩka mogarũrũku na nĩ mekĩra deputy president ũrĩa marendaga. Ithuĩ tũrenda maendeleo, twenda mawĩra kũrĩ youth na tuone biashara na economy ya Kenya ĩkĩambatĩra. Macio no marĩa tũngiuga. Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Nyandarua County. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ kwĩna mogarũrũku mekĩka bũrũri-inĩ na nĩ ma ihenya kumagia Hwaĩ Senate ya eheria wĩra-inĩ former deputy president wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Wa mbere tũkamũiguĩra tha na tũkamũhoera Ngai ahonange na ihenya. Wa kerĩ tũkoiga bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere, na nĩkĩo tũtirĩ na thĩna na kĩndũ kĩ tondũ nĩ tũronete dalili mbere ĩyo, tukona nĩ maratuonia no marenda kũrehe, na nĩkĩo ambunge moigaga nĩwe manengera wĩra wao. Twĩna imani nake, onakorwo ithuĩ ta ODM nĩ atũrakarĩtie nĩ gũtũrumia hĩndĩ ya mũgomo, no nĩ tũgũkĩmũhe support mathondeke bũrũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũwe, mũikari wa kaunti ya Laikipia, taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndeto ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndeto yahanyũkio na ihenya mũno. O tiga korwo ithuĩ ta aikia a kura tũtinatarĩrio nĩ atĩa nĩ ndeto ĩhana atĩa ĩno. Koguo nĩ twĩna imani nake, ũcio wekĩrwo twĩna imani nake tondũ nĩwe magĩtũrehera muona nĩ hagĩrĩire. Twĩna imani nake nĩ agũtuĩra. Amanete njithaga Simon Maina kuma Nyahururu. Wa mbere ni kwendithĩria former deputy president kuhona kwa naihenya. Wa kerĩ mogarũrũku marĩa mekĩka, ithuĩ twĩ ta Gen Z tũtirenda kũmenya nũ wĩ gĩtĩ-inĩ, nũ wekĩrwo na nũ warutwo. Bata ũrĩa ithuĩ twĩ naguo nĩ mbeũ njĩthĩ mone mawĩra, tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere, na especially ona haha Mũrima. Barabara iria ciothe cianjĩrĩirio gwakwo, reke twanjĩrĩrie kuona tondũ nĩ magĩka mogarũrũku na nĩ mekĩra deputy president ũrĩa marendaga. Ithuĩ tũrenda maendeleo, twenda mawĩra kũrĩ youth na tuone biashara na economy ya Kenya ĩkĩambatĩra. Macio no marĩa tũngiuga. Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Nyandarua County. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ kwĩna mogarũrũku mekĩka bũrũri-inĩ na nĩ ma ihenya kumagia Hwaĩ Senate ya eheria wĩra-inĩ former deputy president wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Wa mbere tũkamũiguĩra tha na tũkamũhoera Ngai ahonange na ihenya. Wa kerĩ tũkoiga bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere, na nĩkĩo tũtirĩ na thĩna na kĩndũ kĩ tondũ nĩ tũronete dalili mbere ĩyo, tukona nĩ maratuonia no marenda kũrehe, na nĩkĩo ambunge moigaga nĩwe manengera wĩra wao. Twĩna imani nake, onakorwo ithuĩ ta ODM nĩ atũrakarĩtie nĩ gũtũrumia hĩndĩ ya mũgomo, no nĩ tũgũkĩmũhe support mathondeke bũrũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũwe, mũikari wa kaunti ya Laikipia, taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndeto ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndeto yahanyũkio na ihenya mũno. O tiga korwo ithuĩ ta aikia a kura tũtinatarĩrio nĩ atĩa nĩ ndeto ĩhana atĩa ĩno. Koguo nĩ twĩna imani nake, ũcio wekĩrwo twĩna imani nake tondũ nĩwe magĩtũrehera muona nĩ hagĩrĩire. Twĩna imani nake, nĩ agũtuĩra. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũwe, mũikari wa kaunti ya Laikipia, taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndeto ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndeto yahanyũkio na ihenya mũno. O tiga korwo ithuĩ ta aikia a kura tũtinatarĩrio nĩ atĩa nĩ ndeto ĩhana atĩa ĩno. Koguo nĩ twĩna imani nake, ũcio wekĩrwo twĩna imani nake tondũ nĩwe magĩtũrehera muona nĩ hagĩrĩire. Twĩna imani nake nĩ agũtũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũkenerere. Amanete njithaga Simon Maina kuma Nyahururu. Wa mbere ni kwendithĩria former deputy president kuhona kwa naihenya. Wa kerĩ mogarũrũku marĩa mekĩka, ithuĩ twĩ ta Gen Z tũtirenda kũmenya nũ wĩ gĩtĩ-inĩ, nũ wekĩrwo na nũ warutwo. Bata ũrĩa ithuĩ twĩ naguo nĩ mbeũ njĩthĩ mone mawĩra, tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere, na especially ona haha Mũrima. Barabara iria ciothe cianjĩrĩirio gwakwo, reke twanjĩrĩrie kuona tondũ nĩ magĩka mogarũrũku na nĩ mekĩra deputy president ũrĩa marendaga. Ithuĩ tũrenda maendeleo, twenda mawĩra kũrĩ youth na tuone biashara na economy ya Kenya ĩkĩambatĩra. Macio no marĩa tũngiuga. Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Nyandarua County. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ kwĩna mogarũrũku mekĩka bũrũri-inĩ na nĩ ma ihenya kumagia Hwaĩ Senate ya eheria wĩra-inĩ former deputy president wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua. Wa mbere tũkamũiguĩra tha na tũkamũhoera Ngai ahonange na ihenya. Wa kerĩ tũkoiga bũrũri no nginya ũthiĩ na mbere, na nĩkĩo tũtirĩ na thĩna na kĩndũ kĩ tondũ nĩ tũronete dalili mbere ĩyo, tukona nĩ maratuonia no marenda kũrehe, na nĩkĩo ambunge moigaga nĩwe manengera wĩra wao. Twĩna imani nake, onakorwo ithuĩ ta ODM nĩ atũrakarĩtie nĩ gũtũrumia hĩndĩ ya mũgomo, no nĩ tũgũkĩmũhe support mathondeke bũrũri. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Njũwe, mũikari wa kaunti ya Laikipia, taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndeto ĩno ya kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ndeto yahanyũkio na ihenya mũno. O tiga korwo ithuĩ ta aikia a kura tũtinatarĩrio nĩ atĩa nĩ ndeto ĩhana atĩa ĩno. Koguo nĩ twĩna imani nake, ũcio wekĩrwo twĩna imani nake tondũ nĩwe magĩtũrehera muona nĩ hagĩrĩire.
twĩna imani nake nĩ agũtũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũkenerere.